ta ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩgariũria na ũrĩa maũndũ makĩhana. Gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV, tabarĩra ĩrĩa ĩkĩrĩ rĩera-inĩ nĩ tabarĩra ya Igagũrĩro rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na koguo nĩ twakĩambĩrĩria kana nĩ twakĩhũra cabi tabarĩra itũ ya rũcinĩ rũrũ. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtwarana na ithuĩ na no wanĩrĩrie na ithuĩ kũrĩ mwena wa Facebook at Mũthingi TV, mwena wa YouTube nĩ at Mũthingi TV, na rĩu hatakĩrĩ nganja irĩ ho. O toguo ndagĩkwĩra, tũkamba gwĩcokeria Ngai ngatho nĩ gũtwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ciugo njega iraririo na makĩria nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua mũthenya wa ira, na harĩ ciugo araugire na ngwĩciria nĩcio ciugo iria igũkorwo igĩtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ na makĩria kĩroko gĩkĩ rũcinĩ rũrũ. Nĩ arakorirwo akiuga atĩ ũngĩkanenda wega mũtũrĩre-inĩ ũyũ, nĩ wega wĩikare ũkĩmenyaga atĩ andũ arĩa mũrĩ hakuhĩ nao nĩ andũ mahana atĩa, na nĩ ruo rũingĩ mũno ũngĩkanona mũrũ wa nyũkwa oete kahiũ agagũtheca kuma na thutha. Nĩ gũkiuga atĩa? Atĩ andũ arĩa mũikaranagia nao nĩ wega wĩikare ũkĩmenyaga nĩ andũ mahana atĩa, na harĩ mũndũ ũmwe wanjĩrire atĩ ona gũthecwo kahiũ ka na thutha ti ũru, ruo rũkagĩra harĩa warora thutha wona nũ wa gũtheca na kahiũ kau. Koguo ngagĩkwĩra atĩ o mũthenya o mũthenya nĩ wega ũgaikara ũkiuga kana ũgaikara ũkĩra Ngai akũhe ũgĩ wa kũmenya na makĩria arata aku arĩa wĩtaga arata, andũ arĩa ũngĩta hĩndĩ ya ũteithio na arĩa hĩndĩ ĩrĩa tũngĩkiuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ kana kwariba, andũ arĩa ũngĩgĩkorwo ũgĩtanio nao. Kiugo kĩu nĩkĩo gĩgũkorwo gĩgĩtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ, kana ciugo icio cia ũmĩrĩru, na rĩu nĩ twagĩkorwo tũkĩambĩrĩria tabarĩra itũ rũcinĩ rũrũ. Nĩ maingĩ tũkũharĩrĩirie, na koguo good morning. Haya, nĩ maingĩ tũkũharĩrĩirie, no tũtanambĩrĩria ndĩna ngathĩti igĩrĩ. Ndĩna ngathĩti ya The Standard na ndĩna ngathĩti ya The Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard oro hamwe na ngathĩti ya The Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard ĩgakiuga Ruto versus DP, return of Tanga Tanga, atĩ rĩu kwĩrĩkanĩte atĩ Tanga Tanga kana ngwatanĩro ya Tanga Tanga na Kieleweke nĩ ĩrĩa yarĩ kuo wathani-inĩ wa president wa kana wa bũrũri ũyũ, o mũndũ ũĩkaine ta Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩ onekanĩte rĩu tecokete. Gacoka ngathĩti-inĩ ũgatarĩria audit slash jet, ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition kuga atĩ nĩ mekwenda ũthuthuria ũkorwo ũgĩkwo na makĩria kumanagia na icera rĩa president kũrĩa bũrũri-inĩ wa US. Na ririkana icera rĩrĩ nĩ icera rĩracũngĩrĩirie kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ ndege yenyewe kana o ndege ĩno gũthiĩ na gũcokera hũthĩra mũigana wa makĩria ma mirioni 200. Ngathĩti ya Daily Nation ĩgakiuga atĩ Gachagua opens a Pandora box, atĩ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua rĩu nĩonekanĩte gwĩkora haceke. Page ya kana, ya gatano, ya gatandatũ na ya kanana ĩgatarĩria ũhoro ũyũ wa mũndũ ũgwĩtwo deputy president Rigathĩ wa Gachagua. Ririkana kiumia kĩhĩtũku andũ nĩ makoretwo makĩũrania ciũria nyingĩ, eha nĩkĩ areka, nĩkĩ gĩtũmĩte akire ũguo. Rĩu nĩ aracokire gũkorwo akiuma kĩng'ang'a-inĩ na gũtarĩria na njĩra ĩthiranĩte maya mothe, na koguo gwa kahinda ka ndagĩka cigana ũna mohoro maya nĩmo tũgũkorwo rĩu ngĩgĩkũrikĩria. Na ngwĩciria ngwambĩrĩria na ngathĩti ĩno ya The Daily Nation, na makĩria page-inĩ ya kana ya ngathĩti ĩno, "Why Gachagua is a man under siege in Mount Kenya". Tarĩki 14 mweri wa Mĩĩ mwaka wa 2022, na makĩria nĩ mũthenya ũrĩa bũrũri Kenya wakoretwo ũikarĩte na wetereire na njĩra nene mũndũ ũgwĩtwo hĩndĩ ĩyo warĩ deputy president William Samoei Ruto, na ũrĩa nĩwe president wa bũrũri ũyũ, gũkorwo akĩanĩrĩra no gũkorwo arĩ mũtigithia wake, na makĩria mbere ya ithurano cia mwaka wa 2022, na iria cirarĩirio tarĩki 9 mweri-inĩ wa kanana. Nĩ kumanagia na hau mũndũ ũĩkaine ta hĩndĩ ĩyo kana mũndũ ũĩkaine ta William Ruto, na ũrĩa warĩ deputy president, na makĩria arĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Karen, akorirwo akĩamũra mũndũ ũĩkaine ta Rigathĩ wa Gachagua, na nĩ thutha wa mũcemanio ũrĩa kwĩrĩkanĩte wakorirwo ũkĩoya makĩria ya mathaa 17 itemi-inĩ rĩa kwamũra no ũgũkorwo akĩnyitĩrĩra gĩturwa gĩkĩ. Gĩturwa gĩkĩ kwĩrĩkanĩte atĩ mũndũ ũrĩa warĩ ũkĩoe ti ũngĩ no ĩndĩ nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki. No rĩu mbica ĩno ĩkĩonekana gũkorwo ĩgĩcenjia, na makĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo ti William Ruto wakorirwo akĩamũra Rigathĩ wa Gachagua. Gũkĩrĩ ũguo, rĩu nĩ kumanagia na hau ũguo andũ arĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ atongoria arĩa na mbunge aingĩ arĩa marĩ mwaho-inĩ wa United Democratic Alliance makoretwo makĩendekithia mũndũ ũgwĩtwo ti Kindiki. No rĩu kumanagia na maũndũ matiganĩte marĩa makorirwo magĩcirĩrwo mũcemanio-inĩ ũcio, nĩho mũndũ ũĩkaine ta Ruto akorirwo akĩamũra mũndũ ũgwĩtwo ti Rigathĩ Gachagua gũtuĩka deputy president na makĩria running mate wake gĩthurano-inĩ kĩu. Gũkĩrĩ ũguo, rĩu gwa kahinda gatathiĩte Ũhoro ũyũ nĩwonekanĩte gũkorwo ũrehete warĩ mwarĩ rĩrĩ rĩu gĩtarũ gĩkĩ tũngĩkiuga nĩ gĩtarũ kĩa Mount Kenya, arĩ gĩtarũ kĩrĩa rĩu kĩonekanĩte gũkorwo kĩinainĩte na makĩria kumanagia na ũrugarĩ wa kĩũteti. Gĩtarũ gĩkĩ kwĩrĩkanĩte atĩ gĩkoragwo na kura cia tĩmĩra o mirioni 8, na makĩria thuti ya o mũteti nĩ gũkorwo agĩũka gĩturwa-inĩ kana gĩtarũ-inĩ gĩkĩ akĩenda gĩturwa kĩa ũpresident, gũtigĩrĩra atĩ nĩ akorwo agĩkĩoya kura ici na njĩra ya kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ gĩcigo kĩrĩa kĩmũteithagĩrĩria gũkorwo agĩkĩingĩra wathani-inĩ. No rĩu mũndũ ũĩkaine ta deputy president rĩu nĩonekanĩte gũkorwo atekũnyuĩra gĩkombe kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo William Ruto aranyuĩra, kumanagia na hĩndĩ ĩrĩa akorirwo akĩhingũra kanua gake na gũtamũka ndereti ya one man one vote one shilling. Nĩ akorirwo rĩu akĩonekana gũkorwo akĩamũkĩra kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ mbara ya thigithigithanio kuma kũrĩ ateti o wenzake, ona makĩria ambunge arĩa mathiĩte nginya na na mbere na kũmũria angĩkorwo nĩ araigua ndaiganĩire na mũnyabarĩre wa wĩra wa mũndũ gwĩtwo President Ruto, ndakagĩe nganja otie gũtigĩrĩra atĩ nĩ akorwo akĩyeherania. Gũkũ angĩ makiuga atĩ nĩ ambĩtie kambĩini cia mwaka wa 2027. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ gũkoretwo na mũndũ ũgwĩtwo Karagara Gachagua nĩ arambĩte kuonekana gũkorwo kuo na makĩria mĩhang'o-inĩ ĩtiganĩte ya gĩthirikari, gũkĩrĩkana atĩ magongona 11 marĩa maratabanagio nĩ thirikari mũndũ ũgwĩtwo Gachagua ndararĩ kuo. No na gũkĩrĩ ũguo, Gachagua nĩ onekanire mũthenya wa Sunday na gũcoka gũkorwo akiumbũra maũndũ matiganĩte na akĩarĩria aikari a kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũthenya wa ira. Ciugo ciake nĩ ironanirie ũrũrũ ũrĩa ararĩ naguo, gũkũ akiuga atĩ ona marũa nĩ aramathoma me bahasha, na koguo agacokeria kana akoria aikari metĩkĩre kũmũnyitĩrĩra na makĩria mahinda-inĩ maya. Gũkĩrĩ ũguo, mũndũ ũĩkaine ta Rigathi wa Gachagua nĩonekanĩte gũkorwo akĩgeria ũrĩa agũtigĩrĩra atĩ nĩoya kana nĩaiyũkia mũthĩgi wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, nĩ amu mũthĩgi ũyũ kũringana na mũcemanio ũrĩa watabanirio wa Limuru 3 wĩrĩkanĩte atĩ ũrĩa na former president Uhuru Muigai wa Kenyatta. No na rĩu ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua gwĩkora haceke, nĩ amu nĩtuonete ta arahũrwo mbara ya heho na makĩria nĩ his boss, na ũrĩa tũngĩkiuga nĩ William Samoei Ruto. Mũthenya wa ira, kũgerera tweet ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ Anne Mumbi Waiguru, na ũrĩa nĩ gavana wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na Anne Mumbi Waiguru marĩ na president kũrĩa bũrũri-inĩ wa United States icera-inĩ rĩake, nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Anne Mumbi Waiguru nĩ aronekanire gũtigĩrĩra atĩ nĩ akorwo akĩũri kana mĩario yake ĩronekana ta ĩrĩa ya gũtema deputy president, ona thengia yawe gũkorwo atĩ nĩ gavana, na rĩu ta kana agakiuga atĩ nĩ ihinda ona rĩa atumia, na ti rĩmwe mũndũ ũgwĩtwo deputy president anakorwo makĩonana gũkorwo magĩũkanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Anne Mumbi Waiguru. Na rĩu rĩngĩ nake mũndũ ũgwĩtwo William Ruto kĩng'ang'a-inĩ nĩ anĩrĩirie akauga atĩ ona magĩthiaga kana agĩthiaga na mbere na kũrutithania wĩra na akenya othe, nĩ kuona kana mwaka wa 2027 nĩ akahũthĩra running mate wake arĩ ta mũtumia gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ kuga atĩ angĩtua nĩ kuoya itua rĩrĩ kana ikinya rĩrĩ, nĩ gũkiuga atĩ mũndũ ũĩkaine ta Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũgũkorwo agĩtuo nja. Maya magĩthiaga na mbere, Gachagua nake rĩu ndahorereirio, tondũ apart from Mumbi wa Igũrũ Ann, na ũrĩa nĩ gavana wa Kirinyaga, mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, na ũrĩa ũĩkaine ta Ndindi Nyoro, nake nĩonekanĩte gũkorwo makĩoreha na igũrũ na makĩria gũthimana icoka na mũndũ ũgwĩtwo deputy president Rigathĩ wa Gachagua. In fact, ona akĩaria mũthenya wa ira, mũndũ ũgwĩtwo ti deputy president nĩ arakorirwo agĩũkĩra na njĩra nene atongoria arĩa araugire atĩ nĩ athigani, na makĩria arĩa mareganĩte na ndereti ya kuongererwo gwa kĩgĩna kĩa one man one vote one shilling. Ndindi Nyoro, nĩ kwarĩ na mathiko marĩa marĩ kũrĩa mwena wa Mathioya, na marĩa tũngĩkiuga atĩ mahutĩtie andũ arĩa mahutĩirio nĩ kĩrĩa tũngĩkiuga nĩ landslide kana mudslide, na nĩ ũndũ wonekanĩte gũkorwo ũcũngĩrĩirie mũndũ gwĩtwo ti deputy president gwĩtwo nĩ Irũngũ wa Kang'ata gũthiĩ gũkinyia ũteithio. No atanakinya, Ndindi Nyoro nĩ akorirwo akĩgũa na helicopter yake, na thutha wa ũcio, hĩndĩ ĩrĩa aiguire Rigathĩ e njĩra okĩte, nĩ akorirwo akiuma na mbatoni yake ya ambunge arĩ hamwe na mbunge Edwin Mugo, mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Joe Nyutu na mũndũ ũgwĩtwo Betty Maina, na nĩ atongoria a kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua akinyire, akorirwo akĩamũkĩrwo nĩ gavana hatarĩ na mũmbunge, hatarĩ na women rep, na agacoka agĩkĩamũkĩrwo nĩ arĩa tũngĩkiuga nĩ ma MCA. Nĩ ũndũ rĩu wonekanĩte gũkorwo wahũranĩtie na makĩria kĩrĩa tũngĩkiuga nĩ gĩtarũ kĩa Mount Kenya, kuona atĩ ambunge aya nĩ maugire na magĩtarĩria na njĩra ya kinyi atĩ o nĩ makoragwo na wĩra wa kũigana, atĩ ona mangĩenda kuona mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto, mationaga ta mangĩhũthĩra mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. O monaga mũndũ ũrĩa wa hakuhĩ ũngĩmanyitithania na president ti ũngĩ ĩndĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo ti Ndindi Nyoro. Ona thengia kumanagia ya ndũgũ njega gatagatĩ ga gavana wa kũrĩa kaunti ya Murang'a Irũngũ wa Kang'ata na mũndũ ũgwĩtwo ti mũndũ ũgwĩtwo Ndindi Nyoro. Mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ndagĩte gũkorwo agĩkinyĩria na njĩra ĩithiranĩte, agakiuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo ti gavana Irũngũ wa Kang'ata arĩ na kĩrĩa tũngĩkiuga nĩ a promising future. Mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria mĩario-inĩ yake mbere ya mũcemanio wa kĩgomano kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ nĩ akorirwo akiuga atĩ gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya kĩ rungu wa thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kĩhetwo atongoria arĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ atongoria aigĩrĩrĩki, na gĩgathiĩ na mbere na kuga atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩkinyanĩrio ona ũhoro wĩgiĩ one man one vote one shilling. Agakiuga atĩ korwo ũndũ ũyũ no wende gũkinyanĩrio, thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩhete iturwa iria nene andũ a kuma gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya, na koguo kana no ũndũ wa kũhinga ritho na ũndũ ũcio ũgakorwo ũgĩkinyanĩria. Ndeto-inĩ iria ciarekereirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo ti mũmbunge wa Gĩthũngũri ũrĩa ũĩkaine ta Gathoni wa Mũcomba nĩ akorirwo akiuga riboti-inĩ ya NADCO na ĩrĩa yaciragĩrĩrwo ĩtongoretio nĩ Kimani wa Ichung'wa na Kalonzo Musyoka nĩ atabanĩtie ndereti ĩno ya one man one vote one shilling, no kũringana nake nĩ augire atĩ nĩ kumanagia na kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ ũira no makĩria mũndũ gwĩtwo marũa make makorirwo mategũkinyio kana mategũkũigĩrĩrwo metha-inĩ ĩno. Deputy President Rigathĩ wa Gachagua aragia arĩ mwena wa Kianyaga Boys High School mũthenya wa ira rĩrĩa arathiĩte mathiko ma ũrĩa wakĩrĩ principal wake Julius Kano Dumbi na ũrĩa ũragĩkorirwo akĩhurũkio kũrĩ mwena wa Gĩcũgũ Kĩrĩnyaga kaunti-inĩ ĩno. Page ya gatandatũ, Deputy President nĩ athiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ athigani na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya ti ũndũ mũgeni, na makĩria akiuga nĩ marĩ kuo ona wathani-inĩ kana mawathani-inĩ marĩa manahĩtũka. Gũkĩrĩ ũguo nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ mũtongoria o wothe ũrĩa ũreganĩte na ndereti ya one man one vote one shilling nĩ onanĩtie atĩ we ndarĩ na bata wa mũingĩ, na koguo nĩ mũndũ ũrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ mũthigani na ndarĩ na ngoro ya mũingĩ thĩinĩ wake. No kĩũria kĩnene nokĩo tũgũcoka tũranie wĩtĩkie mũteti no mũteti kuona atĩ Gachagua mwaka wa 2022 mbere ya gĩthurano hĩndĩ ĩrĩa oririo ndereti ĩno ya one man one vote one shilling nĩ amu nĩ yakoretwo ĩneanĩtwo riboti-inĩ ya BBI, Gachagua nĩ akorirwo akĩhingũra kanua gake na kuga wega atĩ ona moya wathani matigakorwo na ũhoro wa gwĩciria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo BBI ona kana ndereti ya one man one vote one shilling nĩ amu nĩ magakorwo na wĩra mũingĩ. Kĩũria kĩa rwĩmbo rũrũ rũcenjeirie ha nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩmũrĩkĩtwo page-inĩ ĩno ya gatandatũ, nayo page ya kanana o ngathĩti ĩno ĩgatarĩria na njĩra nene atĩ rĩu nĩ kumanagia na mĩario ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, atongoria na makĩria kuma kũrĩ mwena wa Mandera, Wajir, Garissa, Marsabit, Isiolo, Turkana, Samburu, Baringo, West Pokot, Tana River hamwe na Kajiado, gwata kaunti ya Narok na Lamu moka nĩ mothiĩte rĩu na mbere na gũkĩrĩra ndereti ya one man one vote one shilling. Ndereti ĩno yugaga atĩa? Mbeca cigayanagio kũringana na ũnene wa gĩcigo no ti ũrĩa andũ marĩ aingĩ. In fact kwĩrĩkanĩte atĩ GDP ya bũrũri wa Kenya kana ya bũrũri wa Kenya gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana kĩa GDP kana mbeca iria ikĩrogotagwo bũrũri-inĩ gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana nĩ mbeca iria cirogotagwo kuma gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, na koguo atongoria aya na makĩria mũndũ gwĩtwo former president nĩendekithĩtie akauga angĩkorwo mbeca ici nĩ cirogotagwo nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ mbeca ici ikĩgayanio ke mbeca ici igayanio kũringana na ũingĩ wa andũ no ti ũnene wa gĩcigo kĩa ũmbunge, nĩ gũkiuga atĩ angĩkorwo mũmbunge wa kũndũ ta Ruiru amũkagĩra mũigana wa ciringi mirioni 100 cia basarĩ kana cia NGCDF na mũmbunge wĩ kũrĩa Wajir amũkagĩra o kĩgĩna o ta gĩkĩ, nĩ kuga atĩa atĩ ũyũ akĩhe andũ ake makĩria ya 3,000 mbeca ici mirioni 100, ũyũ wa Wajir ena andũ ta 200,000 na iria tũngĩkiuga atĩ nĩ cia kũnengera ciana ici. Nĩkĩo wĩiguaga gĩtarũ kĩa Mount Kenya arutwo aingĩ nĩ mararemwo nĩ gũthiĩ thukuru-inĩ nĩ amu nĩ kũrĩ na kĩrĩa tũngĩkiuga nĩ wagi wa mbeca na makĩria cia gũthoma, ũndũ ũrĩa rĩu mũndũ ũgwĩtwo ti deputy president onekanĩte gũkorwo akiuga atĩ ũhoro ũkorwo ũgĩkinya mũthia. No rĩu atongoria kuma mĩena ĩyo nĩ mathiĩte rĩu na mbere na kũregana na ndereti ĩno nĩ amu haha nĩ mamenyaga haha nĩho kaguoci kao keheire, haha nĩho kĩrĩa tũngĩkiuga makoragwo mehocetie mwĩhoko wao na magakiuga atĩ ndereti ĩno ĩngĩhĩtũka hatakĩrĩ nganja irĩho nĩ gũkiuga atĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩ gũkiuga atĩ gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ gĩkwamũkĩra ũtonga ũrĩa wagĩrĩire, no itarũ ici ingĩ nĩ cikuonekana ata ciahotomio na njĩra nene nĩ kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ ndereti ĩno ya one man one vote one shilling. Na makĩria Ngathĩti ĩno ya The Standard nayo nĩ ĩmũrĩkĩte kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ ũhoro ũyũ na njĩra nene, no ĩgakorwo ĩkĩũhe title ya Rebirth of Kieleweke and Tangatanga Functions in Ruto's Government, atĩ kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ kana nĩ ndariri toguo ndagũtarĩria cia kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ njatũkano gatagatĩ ka President William Ruto na mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua nĩ cionekanĩte rĩu gũkorwo ikiumũkana na njĩra ĩtarĩ ya kũhitha. Ririkana Kieleweke na Tangatanga ciokire hĩndĩ ya government ya mũndũ ũgwĩtwo former President Uhuru Muigai wa Kenyatta, na kũrĩa akorirwo akiuga atĩ mũnini wake hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ ũĩkaine ta William Ruto, arĩ na wĩra wake warĩ o kutangatanga, ndamũrutithagia wĩra. Nake mũndũ ũgwĩtwo ti William Ruto agĩũka na slogan ya kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ Kieleweke. Gũkĩrĩ ũguo, rĩu atongoria aya nĩ monekanĩte gũkorwo kana nĩ monekanĩte gũkorwo kana nĩ gwacokire gũkĩa na kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ narrative ya dynasties versus hustler. Mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ okire na ndereti ya kuga atĩ thirikari ĩno ĩkũmbwo nĩ thirikari ya hustlers, na koguo akĩonekana gũkorwo akĩhũra kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ nyũmba cia ũthamaki na njĩra nene. No rĩu kana no rĩu andũ aya rĩu nĩ monekanĩte gũkorwo ta onao magereire gacĩra gaka. Mĩaho ĩno rĩu ĩkaonekana gũkorwo ta ĩratũrania nginyanagia mbunge, na makĩria rĩrĩ kuonekanĩte atĩ ta rĩu maũndũ mategũkorwo magĩcokereria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Page ya kana ndigũcokera ũhoro ũcio, nĩyo mũrĩkĩtwo nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Tũthiĩ page-inĩ ya gatano. Ngathĩti ĩno rĩu nĩ ĩratarĩria ũhoro wĩgiĩ icera rĩa mũndũ ũgwĩtwo ti William Ruto kũrĩa bũrũri-inĩ wa US. Ririkana atĩ president arĩ icera rĩa ndukũ inya kũrĩa bũrũri-inĩ wa US, na kũrĩa athiĩte na mbere na gũtabania maũndũ matiganĩte, na kũrĩa kwĩrĩkanĩte atĩ rĩu ona nĩ atanyĩte ngwĩciria nĩ mũthenya wa rũciũ nĩguo makonana na mũndũ ũgwĩtwo Biden, nĩguo mũthenya wa Friday monane na Vice President Kamala Harris wa bũrũri wa United States. President na ng'enda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria nĩ onekanĩte gũkorwo na makĩria magĩkĩaranĩria na andũ matiganĩte, na makĩria a Kenya arĩa maikaraga kũrĩa bũrũri-inĩ wa United States, gwata maũndũ matiganĩte. No na maya magĩthiaga na mbere, mũng'ethanĩro wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition rĩu nĩ wendekithĩtie President William Ruto akorwo agĩkwo ũthuthuria na makĩria gwĩkwo vetting, nĩ amu ndege ĩrĩa president arahũthĩrire nĩ ndege ĩrĩa ĩrakomborirwo kuma bũrũri-inĩ wa Dubai. Ndege ĩrĩa ndĩrakwĩrire nĩ ndege ĩrĩa ĩhũthĩkaga nĩ arĩa tũngĩkiuga nĩ athamaki, nĩ ĩrahũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 200. Ndege ĩno ĩtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 200 o gũthiĩ na gũcoka, na nĩ kuona atĩ nĩ ndege ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrĩhĩrwo na mathaa. Mũndũ ũĩkaine kana atongoria kuma Azimio nĩ mathiĩte na mbere na kũria embassy na makĩria ĩkorwo ĩgĩtarĩria na njĩra nene nĩkĩ kĩracũngĩrĩirie Ruto gũkorwo akĩhũthĩra ndege ĩna goro ũũ, rĩrĩ kuonekanĩte kana rĩrĩ bũrũri wa Kenya wonekanĩte gũthiĩ na mbere na gũthĩna, na to gũthĩna ona maũndũ ta mũiyũro wa maĩ ũkĩonekana gũthiĩ na mbere. Andũ arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro ũyũ wa maĩ matirĩ mararirikanwo, na koguo ngwatanĩro ya Azimio ĩgakiuga atĩ nĩ ĩrenda ũthuthuria bara nginyo. Ruto ndanahũthĩra ndege ya bũrũri wa Kenya agĩthiĩ, gũkĩrĩkana atĩ ona ndege ĩrĩa ĩrahũthĩrire ĩno ya kuma kũrĩa kana nĩ ndege ĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ private jet, nĩ ĩrĩa ĩraumire kuma kũrĩa mwena wa Abu Dhabi, nĩ ndege ĩrĩa ĩkĩrĩ na mwago mama. Azimio nĩ yugĩte atĩ harĩ bata rĩu wa ũthuthuria ũkorwo ũgĩtabanio, nĩ amu mbeca iria irahũthĩkire na makĩria icera-inĩ rĩrĩ rĩa President William Ruto nĩ mbeca nyingĩ mũno. Maya magĩthiaga na mbere, Senator wa kũrĩa Nairobi kana wa mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi, na ũrĩa ũĩkaine ta Edwin Sifuna, nĩ orĩtie nĩkĩ kĩracũngĩrĩirie president age gũthiĩ na kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ ndege cia bũrũri wa Kenya, na makĩria kuona atĩ ona bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩ kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ ndege iria ingĩkĩingĩra akĩmũkinyĩrie kũrĩa bũrũri-inĩ wa United States. No ndege ĩno toguo ndagũtarĩria nĩ ndege ĩna mwago, nĩ amu nĩ ndege ĩrĩa tũngĩkiuga atĩ ĩhũthĩkaga nĩ athamaki, na makĩria athamaki arĩa magĩkoragwo maumĩte bũrũri-inĩ wa Africa, na makĩria nĩ ndege ĩrĩa ĩkiũkana na makĩria arĩa makoragwo kũrĩa mwena wa Dubai. Ndege ĩno kwĩrĩkanĩte nĩ ya mũigana wa ciringi birioni 13, na ĩramũkuire kuma mwena wa Nairobi ĩramũtwara mwena wa Atlanta, na thutha ũcio ĩkũmũtwara kũrĩa mwena wa Washington DC, nĩ amu ona nĩ agĩtanyĩtwo gũthiĩ kũrĩa mwena wa Pentagon. Ruto aumire gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa Sunday, na makĩria stopover yake ya mbere yarĩ kũrĩa mwena wa Spain, nĩguo itemi kana mwena wa Santiago, Spain, nĩguo ndege ĩno ĩkorwo ĩgĩkĩongererwo maguta. Ndege ĩno nĩ ya twin turbo, koguo kana nĩ ya two engines, ĩna nĩ gũkiuga atĩ ĩna engine igĩrĩ, na nĩ ndege ĩrĩa tũngĩkiuga atĩ ĩna matangi 10 ma kĩrĩa tũngĩkiuga nĩ maguta. Ona gũkĩrĩ ũguo, rĩu kana andũ amwe a andũ arĩa tũngĩkiuga maumagarĩtie Ruto nĩ hamwe na mũtumia wake First Lady Mama Rachel Ruto, Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakumincha, Governor Anne Mumbi Waiguru wa Kirinyaga, Gladys Wanga wa Homa Bay. Wavinya Ndeti wa kuma kũrĩa Machakos oro hamwe na Majority Leader Kimani wa Ichung'wa wa National Assembly, Aaron Cheruiyot na ũrĩa nĩ na Majority Leader wa Senate, na makĩria Edwin Butita, gatagatĩ ka andũ angĩ arĩa makiumagarĩtie mũndũ ũgwĩtwo ti President William Samoei Ruto, na makĩria thabarĩ-inĩ ĩno yake ĩrĩa ĩrakĩrĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa United States. Ndĩrenda gũtirihana marĩa me ngathĩti-inĩ. Education in paralysis as JSS teachers keep off classroom. Ũhoro wĩgiĩ gĩthagathago na makĩria mathukuru-inĩ ndũgũthiraga watĩra rĩrĩ arimũ mathiĩte rĩu na mbere na kũng'athĩria mĩhang'o ya gũcokereria mathukuru-inĩ wiki ya kerĩ, kana rĩrĩ arĩ wiki ya kerĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa mathukuru makorirwo magĩcokereria gũkũ bũrũri-inĩ. Arimũ a JSS nĩ arimũ arĩa tũngĩkiuga atĩ makoragwo magĩbundithia irathi cia junior secondary, maugĩte atĩ matigũcokereria wĩra-inĩ nginyanagia hĩndĩ ĩrĩa ngirimiti yao ĩgũkorwo ĩgĩkinyanĩrio, na makĩria nĩ rũhonge rwa wandĩkithania wa arimũ gũkũ bũrũri-inĩ. Kwĩrĩkanĩte atĩ kũrĩ na arimũ 46,000 na makĩria arĩa mandĩkĩtwo nĩ JSS, na makĩria ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie irathi cia grade 7, grade 8 na grade 9 gũkorwo igĩtharara kũrĩa thukuru-inĩ wa AIC Visa Oswald Primary School mwena wa Kabarnet, Baringo County. Arimũ atandatũ matirĩ maracokereria wĩra, na makĩria nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ kumanagia na mũgomo ũyũ wa andũ arĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ arutani a JSS. Nĩ kumanagia na ũhoro ũcio mũndũ ũgwĩtwo Mr William Bwen, na ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ũyũ, acũngĩrĩirio gũkorwo rĩu akĩingĩra mbeca-inĩ cia thukuru na kwandĩka arutani ana arĩa megũteithĩrĩria ũndũ ũyũ ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere, nĩ amu marĩ na arutwo kana arutwo 386 arĩa makĩrĩ rungu rwa JSS. Gũkĩrĩ ũguo kũrĩa kaunti-inĩ ya Kilifi onakuo gũtitigĩtwo na thutha, na kũrĩa mwarimũ ũĩkaine ta Mr Emmanuel Karuke atarĩirie ũrĩa rĩu matũngĩrĩirio marĩ ta bodi gũkorwo makĩandĩka arimũ. Gũkĩrĩ ũguo TSC hĩndĩ ĩrĩa yarĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge nĩ yathiĩte na mbere na kuga atĩ rĩu ona arimũ arĩa mekũng'athĩria wĩra nĩ megũkorwo makĩrũgamio wĩra, na makĩria aya a JSS. Gĩtũmi na makĩria kĩa mũgomo ũyũ mathiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ matiramũkĩra kĩrĩa gĩkĩao. Ndĩrenda tũtirihere hau na ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo 25% duty nĩ ĩtanyĩte gũkorwo ĩkĩongererwo maguta-inĩ ma kũruga, na makĩria in the proposed financial year ĩrĩa ĩragĩũka ya mwaka wa 2024 2025, gũkĩrĩkana atĩ rĩu nĩ ũhoro ũkũhutia na njĩra nene kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ maguta ma kũruga gũkũ bũrũri-inĩ, na kuga atĩ rĩu maguta maya nĩ megũkorwo makĩambatĩra thogora. Na he mũndũ ũraugire ona maguta kuma hĩndĩ ĩrĩa ona mũtu wagũire thogora maguta matirĩ magwa, na angĩkorwo matirĩ magwa ndereti ĩno wona yahĩtũka nĩ gũkiuga atĩ mũkenya no egũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka ona tukiugaga ũhoro wĩgiĩ thirikari ya hasla. Ndĩrenda twambe tũikĩrie mũndũ ũgwĩtwo President Eston Maina akĩrĩ gũkũ mena mũndũ ũgwĩtwo ti mũndũ ũgwĩtwo Mr Mbugua, na arĩa tũgũkorwo tũgĩikarana na kana tũgũikara nao tũcoke tũranie kĩũria kĩa Deputy President Rigathĩ wa Gachagua rekera wĩha maũndũ mekũhana atĩa, na rĩu ningĩ gũgũcoka gũthiĩ atĩa gĩturwa-inĩ kĩa Mount Kenya, nĩ amu ũteti ũyũ nĩwonekana ta wanjie tene mũno. Twambe tũikĩrie nĩ tũracokereria.